Mwathani agocwo rucini rwa umuthi nituragoca Ngai ni tondu wa wega na wihokeku wake na mukio kithimi kiraiga ati ucio murori wa Isiraeli ndahitagwo ni toro ona kana agakoma nikio twi haha nigetha tutuike a kugayana na inyu kiugo kia Ngai ndina gikeno rucini rwa umuthi kugera na ndungata ya Ngai gatagati-ini gaitu na nigetha tuike wa gutuhe kiugo kia Ngai tondu kiugo kiraiga ati ndagayaga mugate hatari na ri kugo mahinda maya ndungata ya Ngai karibu sana. Asante sana. Nigetha tuhe kiugo kia Ngai. Karibu sana. Amen. Ndenda kwaria uhoro wa muoyo uria twina ihinda riri tondu maundu ni maingi maria makoretwo magithiurukia bururi maigie guoya wa corona virus, mirimu, wagi wa mbeca, uhingo wa makanitha, mwito uria mundu etirwo akona tokuite na ukinyite mwisho. No ni ndenda kwaria kiugo kindathimite muno thiini wa Hibrania 12 na muhari ucio 12 kuma 1 nginya muhari wa 3 ni raria uria Jesu we atoririe. Amen. Na ithuĩ maandĩko matwĩraga nĩ wega tũrũmĩrĩre Jesu na nĩ wega tũrũmĩrĩre makinya marĩa we agĩrĩire. Na agerire maũndũ maingĩ na akĩgera njĩra nyingĩ nĩgetha maũndũ maingĩ mahanĩke. Na we agera kiugo kĩrĩa kĩratuonia wega atĩ nĩ atoririe na agĩthiĩ na mbere. Na rĩu thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibrania 12 mũhari wa 1 no nyende tũthome na nigetha tuigue ũrĩa maandĩko maraiga tuthie na mbere na kiugo kiu nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũteithia. Na kabla tuthome no nyende tumenye wega Jesu we aturinirwo kũhĩtũkĩra wĩtĩkio na kũhĩtũkĩra wĩtĩkio agĩtoria gĩkuũ na kwa ngoma. Ũguo we nĩ agerete mĩaka mĩingĩ, mĩaka 40 werũ-inĩ na agatoria Shaitani. We nĩ ahũtĩte na akagerio nĩ Shaitani. We nĩ ahũragwo nĩ andũ na akanyararwo nĩ andũ na akarumwo nĩ andũ. No we nĩ tũrona we nĩ atoririe maũndũ macio mothe. Rĩngĩ no ũkorwo nĩ ũragera mathĩna ma wĩra, mathĩna ma kwaga mbeca, wĩra nĩ ũhingĩte, maũndũ maingĩ nĩ magerete na njĩra nyingĩ. No we Jesu agereire gĩkombe kĩu nĩgetha atorie. Na rĩu maandĩko nĩ maraiga wega hĩndĩ ĩrĩa we Jesu atwambĩrĩirie gũtuĩka njamba ya wĩtĩkio. Na ithuĩ ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio tũrĩ njamba cia wĩtĩkio. Na mũndũ atuĩkaga njamba ya wĩtĩkio nĩkĩ? Mũndũ ndatuĩkaga njamba ya wĩtĩkio nĩ tondũ maũndũ mothe nĩ marathiĩ wega. Mũndũ atuĩkaga njamba ya wĩtĩkio tondũ nĩ aragera maruo, nĩ aragera werũ-inĩ, thikũ 40 na akagerio na akaimĩrĩra arĩ mũtoria. Nĩ tondũ we nĩ ahandĩtwo kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ tondũ Jesu we arũgamire kiugo-inĩ kĩa Ngai na agĩtoria. Nao andũ arĩa othe etĩkia maandĩko maratuonia ũrĩa tũbatiĩ kũgera wĩtĩkio-inĩ kũhĩtũkĩra kiugo nĩgetha tũhote gũtoria maũndũ marĩa tũragerera. Na nikio maandĩko marakiuga thĩinĩ wa Hebrews 12 kuma mũhari wa 1 nginya 3 makaiga atĩa? Thĩinĩ wa Hebrews chapter 12 and verse 1 kiugo kĩngĩ kiraiga atĩrĩrĩ, wherefore atĩ hakĩrĩ ũguo rĩ, seeing we also are surrounded about with so great a crowd of witnesses. Atĩ kuona nĩ tũthiũrũrũkĩirio nĩ aira aingĩ ũũ mahana itu rĩnene. Let us lay aside every weight atĩ ona ithuĩ nĩ twĩyaũre kĩrĩa gĩothe gĩtũritũhagĩra and the sin which does so easily beset us. Ona wĩhia ũrĩa ũtũrigicaga mũno. And let us run with patience the race that is set before us. Yes. Atĩ nĩgetha tũgĩteng'ere kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩrĩa tũigĩirwo mbere itũ tũkirĩrĩirie. Hallelujah. Yaku nĩ ĩraiga wega. And the race that set before us. Let us learn with patience the race that is set before us. Oh, the race that is before us with patience. Amen. So mwathani aratwĩra atĩ he handũ nĩ tũthiũrũrũkĩirio nĩ ita inene mũno na rĩa etĩkia na rĩhana itu inene mũno rĩtũrorete ithuĩ. Ũguo ithuĩ nĩ ithuĩ andũ arĩa mahana gũkorwo me kĩwanja marũcũthĩrĩirio nĩ andũ angĩ a wĩtĩkio. Ũguo ithuĩ tũngĩfail andũ acio nĩ mekũigua mwena wao nĩ ũbĩrĩte. Ũguo nĩcio njamba cia wĩtĩkio nĩ icũthĩrĩirie njamba iria cia wĩtĩkio cia ihinda rĩrĩ. Tuinaga rwĩmbo tũkaiga njamba cia wĩtĩkio nĩ ciatoririe. Na ithuĩ ihinda rĩrĩ nĩ cithuĩ njamba cia wĩtĩkio tũtorie makũmbĩ. Na maandĩko maraiga wega atĩ nĩ tũigĩirwo race kĩhĩtahĩtano kĩnene kĩ mbere itũ. Ũguo kĩhĩtahĩtano kĩu kĩigĩirwo o mũndũ wothe mwĩtĩkia. Ũguo mbere ya mũndũ
mundu wothe ni kuri kihitahitano na kihitahitano kiu no nyende tukikire muthenya wa umuthi tugikihitahitano kiu nita kioneki kiria wina kio kihitahitano kiu nita wira uria wi mbere yaku resio mbere yaku nita vision iria Ngai akuigire maundu macio mothe maigitwo thiini waku ni tundu mandiko maraiga atia ati mandiko maratwira atiriri na hau tutiguthoma umuthi ati thiini wa Kristo ni turikitie gukorwo turi akinyaniru thiini wa Kristo ni turikitie gukorwo turi aiganiru aihuru thiini wa Ngai uguo ni kugutiri kindu kingi turabatara kwenda as long as we thiini wa Jesu wi mwitikia kuna na indo ciothe Ngai witu ni akuhete na niki mandiko marakiuga atiriri ati andu hena ikihitahitano kimbere itu na mundu wothe Ngai witu aigite gacira kau nigetha tuhote gutengera na nigetha twigwatire tukiriririe uguo ri kwina gacira-ini gaka mwathani aigite kana ihenya-ini riri Ngai atwigire ni ihenya rina maruo tondu kirire ungirwo ukiriririe tuge ni wathie thibitari utemwo kara wirwo ni ugutumwo ni ukiriririe ruo nigetha kiara kihone uguo na ngio gitengatengero ihenya riri ri mbere ricino imbere itu mwathani atwigire aratwire ni ihenya rinene ni ihenya tukugera na rina maruo uguo maruo ni ta mariku ni tondu ringi nduri na mbeca na wina kioneki kinene ringi nduri na hinya na ringi ni urenda gwika maundu maingi ringi nduri na uteithio na ringi ni urenda gukinyanira nguru ciaku ringi ministry winayo na ni rona ndira waki uria renda wina maundu manene mbere yaku na matirakinyanira muthenya nakwira atiriri kioneki kiu no aigite mbere yaku na gutiri mundu ungikiambu gutiri mundu ungikihunia nikiro na batara kuingira ni wingire witikio-ini ucio ukinyukie ukiriririe uguo ni uguthii urumo ni uguthii woneke wi weak ni uguthii woneke utari hinya ni uguthii uremenwo ni andu ni ukugia na andu macoke magutiganirie ni ukugia na andu aingi macoke makweherere no kiugo kiratwira atiriri atiriri niyo gitahitano kiu ri tutengere tukiriririe uguo Jesu we atuonirie ungithoma ukienda mandiko mariga atiriri ungithoma waigua bekuga atia ati ni tuigirwo kihitahitano kiu tutengere uguo ri haha ni gacira this is a marathon gutengera ni marathon imbere yaku na no kujuria andu aitu atiriri thenge coronavirus ni ukite na wi mwitikia ni marathon iriku Ngai igite mbere yaku no mwaka mundu akorwo ena marathon ate hekindu atengeragia muturire-ini tondu thino mandiko maiga tuhana kirona ni tuhunda ni tweheraga thutha wa miaka 70 thutha wa miaka Ngai mundu ekuhe mundu ekurihirio matuko ni mwathani ndeguture na hinya uria ari naguo ni kwehera athii matu-ini na gikara na aria angi no wina muturire wa gukuthiri wina hinya na wina uhetu hinya ni Ngai no gatuo mwitikia ni mwathani nigetha we ukinyanirie kiria Ngai witu agwiteire uguo ni ratara kugia na andu gutengeragia tondu riria wina hinya na wina wemenya na wina kiugo kia Ngai na wahonoka wingiraga gacira-ini utengeraga gakuhingia maundu maria Ngai agwiteire uguo mundu wothe nikio mandiko megutwira thiini wa ibuku ria Proverb ati mundu wothe utari na kioneki where there is no vision people perish mundu wothe utari kioneki ri ucio ni mundu ucio ni gukua akuaga no mundu wothe mwitikia wina kioneki ucio ni kuhoya ahoyaga this is a marathon mundu ni ehingaga this is a marathon mundu ni separate gara this is a marathon mundu ni ikundi ngi this is a marathon no mwaka urani gukiririria because you have a something we urathie kugia warikia gutengera kihitahitano-ini giki warikia hena aja ukugia no hindi iria ukwaga gukiririria kihitahitano-ini ironania wewe mundu wa tuhu na nikukuna andu aingi aitu awitikio andu aingi mahonokete manacoka maundu-ini ma tuhu why because andu aya matiri na maramenya purpose yao matiri maramenya vision ciao matiri maramenya maundu maria Ngai ameteire no mwathani aratwira hei henya twinario na rigitwo mbere uguo rigitwo ni mwathani umenye ni ririko and that's why you need the Holy Spirit that's why you need a guidance from the word of God nigetha umenye wewe ndukae gukorwo no wike maundu maria Ngai witu atagwiteire wike no hindi ria wili ni ya Ngai ni uguta kumenya marathon iria uratengera na thutha wa marathon niki uratengeria uguo ungirigwo niki uratengeria ri mundu witu ndungihota gukinyanira uria Ngai witu arenda uguo ni kuga muhunjia thiini wa kihitahitano-ini giki gitwo mbere ya o mundu ri principle ria Ngai arabatarania ni patience na hindi ria kihitano-ini mundu e thiini wa kihitahitano-ini giki agiaga patience ni kuabotaga mission ira imanayo twa kihitahitano-ini giki uguo ni kuga atiriri andu aingi muno ni mahunitie cioneki ciao many are genius andu aingi ni andu anene muno thiini wao tondu mundu
kiubone ngai akoragwo netĩkĩtie ngai amuheaga amucokagia haria mundu agwite kuma kĩambĩrĩria mundu agwite kuma presence-inĩ ya ngai mũgũnda-inĩ wa Eden na akĩhendio nĩ shaitani mũgũnda-inĩ wa Eden kwarĩ kĩrathimo kwarĩ maũndũ maingĩ na kwarĩ viva mundu ũrĩa ndarĩ na maũndũ maingĩ arĩ na kũrelax no nake Jesu oka twahonoka twetĩkia rĩngĩ tũcokagio mũgũnda-inĩ wĩtagwo Jesu Kristo that you have freedom to dominate everything you are ruler you are king in that land ũtuagwo priest thĩinĩ wa mũgũnda ũcio ũguo we nĩwe mũnene na nĩwe wĩna wathani thĩinĩ wa mũgũnda ũcio no hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agakũmenya ũndũ ũcio rĩ mũndũ ũcio andĩkwo aũmbũtaga kĩrĩa Ngai witũ amũigĩire nĩ ta wĩikarĩte handũ this is wonderful nĩ ta wĩikarĩte handũ na ũkarigwo handũ hau wĩikarĩte it's like you understand something no it's like you are in a right place but the wrong mindset ugu no habut kiria mwathani akuhete tondu wikarire haria hagirire but turaba kumenya he kindu Ngai akuigire meciria maria wina mo ni maragiria umenye kiria Ngai akunengerete so ugakirigwo ni kumenya kiria Ngai arenda so ugatuika mundu wa tuhu ugakua like mere men ugaikara tandu athi ugaikara tandu matari kiene no Ngai arenda umenye kiria witiirwo gitumi kihonokio waku niki gitumi kia witikio waku niki ni tondu kwina andu Ngai akuigire ubatie gutengera na ni wabatara gutengera tondu hena ruo hena kuhuma hena kwaga mbeca you need patience you need endurance gukirire na ru mutungatiri kana nikio gituma tuone andu ni maiga kawira ni race iria kwendaga gutengerera na reward ya race ino ni kuona profit no hĩndĩ aiga kawĩra kau thutha wa matukũ maigana ona ũrĩa karamũtwarithia agakua ngoro agatiganĩria agacoka na mũciĩ ũguo ndĩrona tarĩ guo ũrageria gũtwĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩrĩa ũrĩ ũrabatara gũikara ũgĩpersistaga ũgĩthiaga na mbere kwĩna endurance na patience iyo endurance nĩ ũgũkirĩrĩria na gwĩtĩkĩra gũtobora tondũ ũngĩthiĩ mũhari icio twathoma mũhari wemwe tũngĩthiĩ mũhari wa igĩrĩ maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ tareke tũigue ũrĩa mwathani aroiga tondu atwira hena kĩhĩtahĩtano kĩmbere itũ tũigĩirwo na tũtengere tũkirĩrĩirie ũguo kĩigĩtwo nĩ Ngai na no nyende kwĩra andũ matũthikĩrĩria thĩinĩ wa marriage yaku kwĩna ũbatiĩ gũkorwo wĩna marathon ĩrĩa ũratengerera thĩinĩ wa wĩra waku ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmenya kĩrĩa ũratengerera thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũragera ũbatiĩ kũmenya marathon ĩrĩa ũratengerera no hĩndĩ ĩrĩa ũngĩaga kũmenya vision na purpose ya kĩrĩa ũtengeragia that's why andũ aingĩ mena divorces that's why andũ aingĩ mararũa that's why mũndũ aroya kahiũ agatema mũtumia wake that's why mũndũ arahũra mwana akoraga tondu ndoĩ kĩrĩa arabatara kũmenya and that's why ithuĩ ta atungatĩri na andũ a Ngai na kanitha na andũ arĩa mamenyete kiugo kĩa Ngai nĩ mbere kũruta andũ mamenye wega atĩrĩrĩ metĩirwo kĩhiko-inĩ nĩ handũ mabatiĩ gũtema nĩ handũ mabatiĩ gũikara matengere makirĩrĩirie ũguo no tuge kĩhiko nĩ ta ministry mũndũ ahetwo nĩgetha thĩinĩ wa ministry ĩyo purpose ĩrĩa Ngai amũigĩire ministry-inĩ ĩyo ya kĩhiko atuĩke wa kũmĩthiĩ na race ĩrĩa yagĩrĩire ena patience na enohoro wa gũkirĩrĩria thĩinĩ wa kĩhiko kĩu nĩgetha thutha marigĩrĩria makomeri wa ndĩra Ngai amũigĩire ũguo nĩkuo kĩhiko nĩ ministry o ũguo waiga tũrabatara kũ-minister tũkirĩrĩirie nĩgetha Ngai arehe reward ya kĩhiko kĩanyu na ya kĩhiko gĩaku na ya maũndũ maku tondũ igũrũ rĩa maũndũ macio mũnyitanĩirie hena anja Ngai arenda kũmũhe tondũ kiugo gĩkiuga harĩa hena ũrũmwe Ngai nĩathaga kĩrathimo ũguo hatingĩgĩa kĩrathimo hĩndĩ ĩrĩa hagĩa na kwaga ũrũmwe ũguo hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maingĩ Shetani arenda kũrũa bara ithuĩ no tũkirĩrĩrie nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa oka gatagatĩ-inĩ ka andũ erĩ ageragia kũhũra kĩrĩa kĩ mbere yao ageragia kũgiana na kĩrĩa kĩ mbere yao matikae kwĩnyitĩra karũrigi matikae kwĩnyitĩra answer ya kĩrĩa Ngai arenda tondũ mũndũ arauga nĩacetete race mbere yaku ũtengere ũkirĩrĩirie na mũteng'eri ũmwe nĩ harĩ reward ũguo mũngĩaga ũrũmwe mũtingĩkinya kĩrĩa Ngai arenda kũmũkinyia mũtingĩrera ciana hamwe mũtingĩgĩa reward cia wĩra wanyu mũtingĩhota kũ-grow business yake mawĩra manyu mũhingũre nyingĩ mũtuĩke manager mũtuĩke andũ mekũdominate andũ megwĩka maũndũ macio tondũ gĩtũmi kĩa mwĩtĩkio wothe nĩ atuĩke king in area ĩrĩa Ngai amũtuĩte amen yes wow waiga tũthome thĩinĩ wa verse number 2 na nĩ thĩinĩ wa Hebrews mũthikĩrĩria tũrathoma 12 rĩu twĩ mũhari wa 2 looking to Jesus the author and finisher of our faith atĩ hena kĩhiko kĩhĩtahĩtano kĩ mbere itũ kĩ igũrũ mũteng'ere no mũthenya riga atĩrĩrĩ mũtikae kũrora mawathe marĩa mũragera mũtikae kũrora maũndũ marĩa mũrarora mũtikae kũgera maũndũ marĩa mũrona no mũteng'ere mũcũthĩrĩirie as long as nĩ ũcũthĩrĩirie mũndũ ũrĩa ũteng'eraga marathon wĩragwo get set go akoragwo
arorete aimire kile aliona atuike na ndemwe agie na nguru koguo nĩ kũmwatanĩria mũndũ wothe mwĩtĩkia nĩ aigĩirwo kĩndũ mbere yake ateng'erie na ndakarore weakness iria igoka gatagatĩ ndakarore mawathe marĩa me gatagatĩ ndakarore nguo iria igoka gatagatĩ ndakarore mawathe marĩa me gatagatĩ tondũ Ngai nĩ aharĩrĩirie anja harĩa mũico. So despite wĩra nĩ wagĩte, despite corona nĩ yagĩte, Ngai nĩ atũteng'ere o bado kĩoneki kĩrĩa wĩtĩirwo gĩtikũrinwo nĩ corona. Na no nyende kũrathĩra mũndũ atĩ kĩoneki kĩrĩa Ngai agwĩtĩire na kĩrĩa Ngai akũharĩrĩirie gĩtingĩninwo nĩ corona, gĩtingĩninwo nĩ maũndũ marĩa ũragera, gĩtingĩninwo nĩ ruo rũrĩa ũgereire, gĩtingĩninwo nĩ mathĩna marĩa ũgereire, tondũ Ngai arenda ũteng'ere ũcũthĩrĩirie. So Ngai arenda andũ macũthĩrĩrie, Ngai arenda macũthĩrĩrie, acio mena weakness gatagatĩ-inĩ ka mĩciĩ yao tinda nĩ akũrora weakness, cũthĩrĩrie Jesu ũrĩa ũkũhe reward, ũrĩa ũkũhotithia kũgerera reward ĩyo ũmĩtorie no atorie ũgĩe na anja. Hallelujah. Koguo ona weaknesses cionekana nĩ nyingĩ mũno, mahuhũkanio moka thĩinĩ wa mũtũrĩre, tutikae gũte kĩoneki gitũ ria harĩa ũimĩte, tondũ the more ũimĩte he hĩndĩ Ngai erire ciana cia Isiraeli akĩmera nĩ mũkũgera Jordan, na Jordan is it was so deep and wide na ndĩngĩagerirwo nĩ mũndũ na amehota overcome na hinya wake. No hĩndĩ ĩmwe Ngai nĩ erire Joshua akĩmwĩra atĩrĩrĩ, is it Joshua or Moses? Akĩmwĩra Joshua atĩrĩrĩ, akĩrwo nĩ Ngai etha arũme megũkua Levites makue ithandũkũ na mathiĩ mafocusĩte matikarore Jordan. Understand this, ndũkae kũrora Jordan tondũ wamĩrora ũkuona wide yayo, ũkuona deep yayo na wone flow ĩrĩa ĩrateng'era nayo, wone ndũkũhota. Nĩ mwĩhĩko ũkũrwo nĩguo nĩkĩo mathariga ndũkarore weakness iria tũragera thaa ici wendia gũikara wĩ self quarantine ũguo thirikari ĩraiga, but your vision still is there, your purpose still is there. Rĩu gũikara na mbere thiĩ ambĩrĩrie gũthomera kĩrĩa ũrenda, ambĩrĩrie gũthomera business iria ũrenda, ambĩrĩrie kũhoera kĩrĩa ũrenda, because vision is there. Coronavirus ndĩngĩtũnina hĩndĩ ĩrĩa merirwo marore mbere rĩ, Ngai arekire makinye maĩ marorete mbere tondũ focus yao yarĩ mbere. Mũndũ ũrĩa wothe ũtaroraga harĩa arenda gũthiĩ, hĩndĩ ĩmwe Goliath arugama mbere ya Saul, Saul mũrora onire ũnene wake na arora ũnene wake akĩigua guoya. And that's why the Bible says the sons of Evelyn monire giant na mona trouble makiũra as long as marĩ na weapons, ona thikũ marĩ na matharaita nĩ tondũ marorire matiarorire after giant nĩ kĩmbe nakĩo. And I declare this, as long as nĩ ũkũrora giant ndũngĩtoria, no ũngĩrora giant no focus thutha wa giant hena queen, hena victory, no hote kuface giant no torie. Tondũ David araiga atĩrĩrĩ, aroria atĩrĩrĩ, nĩtinda kũlan marathon ĩno kũhũrana na Goliath na kĩũria Goran marathon ĩno kana Goran race ĩno nĩ ngũwini kĩ nĩguo ngũwini kĩ kĩu kĩmbe ngũwini kĩ. Koguo kĩrĩa gĩatũmire Daudi akorwo na hinya ũcio kana kwenda kũrũa na Goliath tondũ nĩoĩ he kĩrĩa kĩigĩtwo mbere yake, he kĩrĩa kĩ mbere yake. Nĩkĩrĩrie mũndũ ũrĩa ũgũtoria mũndũ ũyũ, mũndũ ũrĩa ũkũmĩrĩria marimũ maya rĩ, mũndũ ũrĩa ũgũtoria mũnene wa giant ĩno rĩ, na torie tondũ ndĩigua thĩinĩ wakwa kwĩ mũndũ wĩtĩtwo nĩ Ngai. Na nĩkĩo ona brother ciake ciamũya acoke na mũciĩ rĩ akĩrega nĩ tondũ nĩoĩ he kĩrĩa kĩigĩtwo mbere yake na no nginya athiĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ. Yes, because in David there's a somebody in David, there's a fashion in David ĩraigua nĩ ĩrahĩa kũhotana Goliath. Na nĩkĩo mũndũ kũmanaga tũtithiaga na kuona andũ a Ngai, tũtirathiĩ na kuona na coronavirus ũrĩa economy ĩthĩ, mũndũ kũmanaga tũthiaga na gwĩtĩkia. Na nĩkĩo mũndũ anaiga atĩrĩrĩ, tengerai mũrorete araire kũheana symbol ya faith kũrĩ kĩrĩa ũrathiĩ kũwĩ. And that's why David arathiĩ onete thĩinĩ wake kwĩna version ya Daudi wa wĩtĩkio ũrĩa ũrona nĩ atoretie Goliath thĩinĩ wake, na hĩndĩ ĩrĩa wona nĩ atoririe Goliath thĩinĩ wake, maandĩko maraiga agĩthiĩ kũfight Goliath ena idea ya kuonia ekũheo, akĩrwo nĩ ekũheo daughter of king na ndekũrĩha igoti, na maũndũ macio no matũmire anjue athiĩ karũe na Goliath, athiĩ yone mũndũ ũngĩtoria Goliath, akirĩrĩrie kũmenwo nĩ brother ciake, akirĩrĩrie kũmũkwo nĩ andũ acio nĩgetha ahote kũrũa na Goliath. Na thutha wa maũndũ macio mothe rĩ, tondũ he kĩndũ arĩ awin, he kĩndũ arĩ amenye na negwatĩre rĩ, athire kĩhũrana na Goliath na kĩrĩa
aimite, the Bible says, understand this. Aimite kwaga kuriha igoti, aimite kugia mutumia wa Mikali, na ningi tarakiri gatumite aim Goliath haha. Nitondo Goliath ndiye irorokiri na cuma ciothe, but kiria thini wa Daudi mundu fashion ile thini wa Daudi awetikio nicukire ikirora Goliath ka kuigwa guoya Goliath hari ha forehead nigetha ahotane na ndenda kugo kindu kiria we wa muturire-ini waku na witikio kindu kiria we wa gutwika nikio twika because we kugutha Goliath haha niho aimire na Ngai akimuteithia even though David ndoi go shoot even though David ndoi go ikiga even though David ndoi go ikiga acu imire hari aimite na no Ngai directire ihiga likigutha ogo giant area mbere yaku na kiria oyemite kiu ni gutuma ume comfort zone kiu ni gutuma uhige kiu ni gutuma thome kigo kia Ngai kiu ni gutuma we wabatere kwingi kiu ni gutuma raise a standard kiu ni gutuma utigana na arata mwe ni tondu he kindu oyemite na no gutuma kugia na gukiririria na kuhinya na because gutigara tangi umenyerete guikara nao gutiga icera ringi utigite na wikarite nario ni undu wiruo ni undu kubatara kumiriria kumenwo ni andu no kiriririe gwikirwo Facebook-ini na gwikirwo social media na retwa riuru urabatara ukiriririe because mutumia wothe akigia mwana agiraga ruo-ini thutha acoke onaga kenge kararira asiku matinda kuonaga kenge that's why they are in comfort zone and that's why you need to preach the word in every way situation ini ciothe na maruo-ini mothe because we marathon ini we ihenya-ini we kindu tengerete so ndenda kuga atia wiri-ini mothe na maundu-ini mothe kiko-ini mothe na mbara-ini ciothe mundu wothe ni atengere akiririirie ni tondu hena kindu arawi na ndio kurigwo ni marriage yaku kiretengeragia nikio kuna mundu akihora umaraya na kiya na gika maundu macio mangi mothe na ke before mutumia muthuri wake ciana ciake aciuraga ni tondu mundu ucio ni ariganirwo ni purpose ni ariganirwo ni kiria atengeragia no ndiria uramenya kiria atengeragia ni uhotaga kuga no na no yaku ikaiga ikatwika ni no because the Bible says let your yes be yes and let your no be no uguno ukihota kumenya kiria atengeragia no urege ku entertain nonsense maundu foolish andu matari ya Ngai tondu wi handu gutengeraga hindi ria mutumia aragia mwanani ne prepare a sacrifice there is no vision without sacrifices there is no answer without questions gutire maundu ungigera muturire-ini angikoro Jesu ni ageire maru and that's why uthomati guthoma hu kianda Jesu ni ndagutuhe training ya gutuma tutorie maundu maria turagera ya gutuma tutorie maundu maria turagerera na ati tutengere tucuthiririe Jesu looking to Jesus the author and finisher of our faith uria wa mwambiriria na muhingia wa witikio uria twitikite amen who for the joy was set before him endured the cross and understand this ati who had the joy ati uria undu wa gikeno kia kiria aigereirwo mbere yake ni acuthiriirie uhoro ni akiririirie uhoro wa kwambo mutharabai-ini atekuria giconorwo na riu ni ikaire thi mwena wa urio wa Ngai despising the shame and he sat down at the right hand of the throne of God. Understand this. This is so powerful. Amen. This is so powerful. Hallelujah. And this is so strong. Amen. Na mandiko mariga atiriri ati wene ati tucuthiririe Jesu oguo ri nikio turiigua atiriri uria tunyire race mbere itu ri ni atoretie we so atunyire race atutrain gutoria take rabasaka ya babusi ani atoretie we mwene and that's why I get the race because already he has overcome it. Amen. So aigire muiretu muthuri mwanake nigetha nake atorie. Hallelujah. Already when he atoretie. Hallelujah. That's what the Bible says. Tubatie gucuthiriria tucuthiririe ucio watoriri tucuthiririe ucio menta tucuthiririe ucio wibere tucuthiririe ucio mwambiriria wa ihenya-ini ri na maruo. Ucio setete a good example kuri you. Yes. Ya utoria. A good example ya gutoria gutingitwo gutoria hatari gutingitwo gutoria hatari maruo na hatari na gukiririria gutingitwo gukiririria ni kuga there is something you endure kundu ukiriririe kindu hagerera ruo-ini umiririe no maka umiririe in this world Jesu ni umiririe even though
nä atuheire mehia hena endurance ya mwĩrĩ ũyũ na test cia mwĩrĩ ũyũ na nĩ ũrabatara na perseverance cia mwĩrĩ ũyũ affliction na persecutions ũrabatara endurance he gĩconoko omĩrĩirie na gĩconoko omĩrĩirie nĩ kũmenya atĩ tũtengere tũcũthĩrĩirie ũcio mwambĩrĩria na mũrĩkĩrĩria wawĩtũkĩ tondũ we maandĩko maiga atĩrĩrĩ we nĩ atũrĩinirwo na agĩcoka thutha wa mĩaka 30 ĩrĩa Jesu aikarire thĩ na 33 agĩaccomplish kĩrĩa kĩte gũtichwo maũndũ marĩa gũthomithio kũmĩrĩria gũthomithio gũkirĩrĩria gũthomithio kũgerera maruo-inĩ na gũtoria nĩgetha gatũrehere ũhonokio tũyũ twĩna guo mũthĩ ũguo nĩ tũtũrerwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ nĩ tũmĩrĩrie itorĩa we omĩrĩirie nĩ tũgerie kũiga mũbano ũrĩa we arĩ naguo we nĩ akirĩrĩirie na tũkirĩrĩrie na nĩkĩo tucũthĩrĩrie tũtengereire Jesu ũcio tũtengerete tucũthĩrĩrie Jesu ũcio watoririe na atoririe atĩa kũgĩa marriage ina maruo na angĩ magatoria igũrũ rĩayo through prayers and guidance through the guidance of word na magĩtoria kũgera kanitha wĩna ruo na mbara ministries na maithori na maũndũ maingĩ mawĩra ũrandĩkwo kahinyĩrĩrio atĩ nĩgetha ũrĩ ũrabatara gũkirĩrĩria ũmenyete gũtirĩ ũndũ ũtũraga anja no ĩrĩũka na nĩkĩo mĩnyamaro no ĩrĩũka kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ atĩ ũkĩgerera mĩnyamaro-inĩ ĩyo ũcũthĩrĩirie kũ ati ucũthĩrĩirie kũ na nĩkĩ ũra-aim na nĩkĩ ũrenda kũwini na nĩkĩo maandĩko maraiga atĩa atĩ Jesu nĩ akirĩrĩirie mũtharaba-inĩ na ruo rũnene agĩkirĩrĩria mũtharaba-inĩ nĩkĩ kĩratũma Jesu akirĩrĩrie because in the other side akirĩrĩirie ruo there is something so on the other side ĩrĩa yatũmaga Jesu akirĩrĩrie maruo nĩgetha atũhe ũhonokio because the Bible says mũtharaba ũyũ Jesu arĩ na mission ya gũtwehereria mehia ya kuohora arĩa mohetwo arĩa marĩ muoyo na arĩa makuĩte nĩgetha tũrehere freedom ĩrĩa twĩnayo ũmũthĩ ũguo nĩ menyaga thutha wa kũgerera maruo maya rĩ kuonekana nĩ slave ya wĩhia na hana mũndũ gũkua ena gĩconoko agĩkui mũndũ wĩ njaga angalia hapa shame ĩno Jesu akuire nayo akuire njaga ombirwo atarĩ nguo nĩgetha gĩconoko tu nĩ gĩconoko ũrĩa kĩarĩ deeper thĩinĩ wake ndũngĩgĩa gĩconoko kĩnene gũkĩra kĩrĩa Jesu agĩire ndũngĩgĩa gĩconoko kĩnene Jesu akuire njaga akĩgĩa maruo-inĩ mathĩna marĩa agĩire na agĩkua ũguo na ndaconokire tondũ nĩoĩ thutha wa thikũ ithatũ ekumĩra mũthamaki ekumĩra mũtoria ekumĩra ekĩathanaga ekumĩra mwathani egũkũ-inĩ ena hinya mũnene gũkĩra ũrĩa arĩ na mbere maandĩko maraiga ekumĩra ena cabi cia gĩkuũ na kwa ngoma enjuĩte ruo nĩgetha atuĩke mũnene gũkĩra caitani na maandĩko maraiga atĩa we nĩ tondũ nĩamenyaga akirĩrĩria mũtharaba akirĩrĩria ruo akirĩrĩria divorce ĩno akirĩrĩria coronavirus akirĩrĩria gũtiganio akirĩrĩria kũnyararwo nĩamenyaga mwena ũrĩa ũngĩ nĩegũtuĩka mũtumia ũngĩkinyanĩra mũthuri ũngĩtuĩka mũndũ mũrathime mũirĩtu ũngĩtuĩka mũndũ ũkũhikana hikanie mũhunjia ũngĩkinyanĩra na hunjia injiri mabũrũri-inĩ mũndũ ũngĩtuĩka kĩrĩa Ngai endaga ũguo nĩguo tũgerere mũtharaba-inĩ nĩ kuga nĩ handũ ha ruo nĩ handũ ha crucifixion my God handũ ha sufferings nĩ tondũ hena kĩndũ kĩngĩ Ngai aigĩte mbere yaguo as long as nĩ ũrona nĩ ũrafocus na mbere ya mũtharaba nĩ ũgwĩtĩkĩra kũgera mũtharaba-inĩ angĩkorwo kuona mbere ya mũtharaba na ũyĩ mbere ya mũtharaba maruo marĩa ũkũgerera ti thĩna ũguo nĩ kuga riri ũrĩa andũ meriragĩria kũgĩa naguo rĩ no nginya wambe ũhote kũendua ũhote kwamba gũkirĩrĩria ruo rũrũ nĩgetha riri rũu ũtuĩke wa kuonekana maandĩko maraiga atĩa atĩ no mũhaka ũkirĩrĩrie maraiga atĩrĩrĩ riri ũrĩa tũgũthiĩ kuona-rĩ nĩ mũnene gũkĩra riri ũrĩa twĩna maruo marĩa tũragerera ũguo matingĩringithanio riri ũrĩa ũkuoneka glory ĩrĩa ĩkũgĩa thutha wa coronavirus thutha wa kumĩrĩria maithori ũguo andũ nĩ momĩrĩrie tondũ riri ũrĩa ũgũka nĩ mũnene revival ĩrĩa ĩgũka nĩ nene change ĩrĩa ĩgũka nĩ nene transformation ĩrĩa ĩgũka nĩ nene thutha wa maruo maya ũguo nĩkĩo tũgũkirĩrĩria corona nĩkĩo tũgwĩthamba moko ta ũrĩa thirikari ĩraiga nĩkĩo tũgwĩkĩra mask nĩkĩo tũgũikara 1.5 meter distance nĩgetha tondũ kwĩna ũndũ twetereire tondũ coronavirus nĩ ndĩgũtũraga nĩ tondũ he kĩndũ twĩmĩte after coronavirus amen na hĩndĩ ĩrĩa ũkoragia kĩo kĩu rĩ ndaririkana hĩndĩ ĩmwe Petro tondũ kiugo nĩ gĩatwĩra ũhoro wa looking unto the author and finisher ndaririkana hĩndĩ ĩrĩa Petro arĩ iria-inĩ hĩndĩ ĩrĩa marĩ na arutwo arĩa angĩ kiugo nĩ kĩraiga atĩ hĩndĩ ĩrĩa onire tarĩ Jesũ akĩmũria angĩkorwo nĩ we rĩ that's Matthew 14 verse number 28 na tũgĩthiaga ho nĩ hega
na wenda tunyita tukiuma Hebrews ati Jesu ne enjuire mutharafa nigetha agie na muturire ungi mweru thutha wa mutharafa na hena muturire ungi mweru thutha wa maru maria mundu o wothe ageragira na o mundu wothe haria aratengerera ni amenye wega hena utoria thutha wa kurikia ihenya ririko riri riothe uguo mundu wothe kwenda kumwira ikira mubuto waku wega ikira kinyana gia kwega no harukira tu tondu hena ihenya ni hariririo mbere yaku na thutha wa ihenya riu ri ni ukugia peace thutha wa gutengera ihenya ekare haririe ati thutha wa gutengera ihenya riri riria ruo rwa kihiko ri ni ukuona thayo thutha wa gutengera ruo ruru rwa maundu maria mothe uragera ni ukuona promotion thutha wa gutengera maruo maya mothe urona ni ukuona victory ni ukuona maundu maria mothe Ngai witu akohete ni ukuona family njega thutha wa guteo miaka mingi thutha wa kuhikura kanitha ukihingagwo thutha wa kwaga mbeca matuko maingi wikiriririe utengerete ndukae kurugama mwathani ndukae kurugama andu matiro marugame maikare stagnation maikare hau place imwe ya gwika comfort zone marimo mathie we onoko wina guoya mwengi na mbere onoko wina guoya we kirita umiriri onoko thina uria munene gwikara hau ni kuhinga wira gwikare hau ni guteo gwikare hau ni kwaga mbeca gwikare hau ni kwetania na family gwikare hau wega ni kwenda thayo ni tundu kiria gutuma wambirie gukinyukia ni ugukiona kiria gutuma wambirie gukinyukia ni ugukigia ugu na mwathani na to promise thutha wa kumereria na maundu maya mothe Ngai ni agutuhe kiria giothe arenda tukigie mbere uguo ri there's a victory after enduring this patience and the patience through these things mwathani agutuhe kuhotana ugu agikorwo gutota gutengera mutharafa-ini persecution ini maruine maria mothe Ngai ahaririirie nake Ngai ni ahaririirie uhotani iguru uyu haririirie nyita uyu haririirie ihenya riria gutengera we no haririirie aja utoria wa iguru ya maundu macio amen wow yes uguo kira kina bata muno ni ona ria twi thiini wa handika-ini yothe tugie na ngoro wa gukiririria tucunthiririe kwi Jesu tondu tweheria mwihoko witu kwi Jesu kana tweheria meciria maitu kwi Jesu na nikio waiga atiriri ati no tukorwo twi handu haria hagiriru no tukorwo tuna mwiciririe uria utagiriru mukinyaniri yes uguo niguo na kiugo kiu ni kia bata muno ati no korwo wi handu haria hagiriru wibitikini uria wagiraire but mwiciririe wakwa ikinya ni thina mwicirie wa risk ni thina muera wa ikinya wa gucenjia muture waku ni thina because mandiko maraiga faith without works is dead witikio tari ikinya o riothe ni muku so andu na witikio na naiganu no ngimaro no ngimaro mena witikio muiganu but witikio ucio no tuike paralyzed aikorwo kwa wikinya kana nikio giatumire Petro hindi no oya ikinya nigetha athie akikore Jesu ri hindi yo oya ikinya ri akinya handu agia na meciria ru make nikio giatuma ajie kuhofanio ni mai yes the Bible says that it is a 14 Matthew 14:28 Matthew 14:28 it is a good story nikigo githakana kina hinya mandiko migaga atiriri tathoma tuigu uria kiugo kia Ngai kiraiga Matthew 14:28 and Peter answered him and said, Lord, if it be you, bind me come to you on the water. Yes, mandiko maraiga atiriri Peter akiona Jesu Peter akiona Jesu akimwira atiriri tondu onire tari ngoma ona tari ghost ye tari ngoma ya ibere yake akimwona Jesu akikorwo niwe uhe kindu kimwe utarafata kumenya even though Peter ena guoya kana ena anxiety ena insecurity